Orire ndereti igi ugaruruku wa gatiba ikoretwo ihuĩte ciande gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria makanitha nĩ morĩte gũkorwo mwari-inĩ wa mbere harĩ kũheana mendekithia mao megiĩ ndereti ĩno. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũnene kanjũ-inĩ ya makanitha Canon Peter Karanja hĩndĩ ya kĩgomano kĩa etĩkia kĩrĩa kĩraharĩrĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru, na kũrĩa augĩte ateti matibatiĩ kwĩhokerwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtabania mogarũrũku maya marĩ oika. It is tragic to rely on politicians to be altruistic and do what is good for the society. Karanja aheanĩte mĩario ĩno rĩrĩ gĩthagathago kĩgũmĩire ateti gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ kũnyita mbaru ndereti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Ekuru Aukot kana mendekithia marĩa magatengemanio nĩ kamĩtĩ ya BBI. The safeguard for the society must remain social, political and economic structures that are just, that are defined by the people themselves. Kĩgomano gĩkĩ kĩrarongoreirie kũrehe hamwe maũndũ ma wĩtĩkio, sayansi ũndũ ũmwe na ũndũire ta ũrĩa Francis Mũregi aratarĩria. We will target undergraduate students, middle-level college students and high school students to establish science and religion clubs. Kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ gĩa gatatũ gũtabanio na gĩkoragwo kĩharĩrĩrio nĩ thukuru ya University ya Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.